Wakwa mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra page ĩno ĩtagwo Rwĩga rwa Mana. Ũmũthĩ nĩ Friday na nĩndĩramenya kwĩna thigũkũ andũ mahurũkĩte mũciĩ, no Ngai witũ arĩ o hamwe na ithuĩ nĩ atũtongoria. Ũũ nĩ mũthenya wa mũico wa mweri wa July, na reke ngwĩre Ngai witũ no akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ, nĩ atũtongoretie. Tha ciake na ũtugi wake nĩ ithiĩte na mbere gũtuonia njĩra kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩgera. Ũguo tũtirathiĩ ta andũ atumumu, twĩna mũtongoria na twĩna Ngai ũtũtongoragia. Ngai witũ angĩrogocwo. Mũthĩ ndĩrenda tũnyitanĩre na dada ũretwo Nyambura VG tũine rwĩmbo. Rwĩmbo rũu nĩ rwainagwo kũrĩa makanitha-inĩ, especially kũrĩa PCEA, ona no rũinagwo na kũrĩa ACK, na nĩndĩretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rũgũtwaka na nĩ rũgũtũmĩrĩria tũkĩra mwathani atũtongorie. Ndongoria mwathani Jesu, nĩruo ndĩrenda tũine mũthenya wa ũmũthĩ tũtongoretio nĩ Nyambura VG, na nĩndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Hallelujah, amen. Ye mwathani Jesu, Ndongoria mwathani Jesu, tondũ we wika nowe ũkĩnyonia njĩra rĩrĩa ndĩrathiĩ ũtukũ. Nĩguo mũndũ wa rwĩmbo aratũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndongoria mwathani Jesu. Rwĩmbo rwega mũno, na reke ngwĩre kahinda karĩa tũratũra nĩ tũkwenda gũtongorio nĩ Ngai, tondũ ti maũndũ mothe plain na ti maũndũ mothe tũngĩ understand, no twatongorio nĩ Ngai. He mũga he maandĩko nyendete mũno maigaga atĩ rĩrĩa ũgũthiĩ na njĩra nĩ ũkaigua mũgambo thutha waku ũgĩkwĩra njĩra neno gera haha, gera haha, tigana na hau. Hĩ, Ngai angĩrwo kĩgocwo, na nĩkĩo tũrera Ngai agĩtũtongorie na tũmenyerere matukũ marĩa tũratũra, na nĩkĩo mũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ rika kuo rĩngĩ. Ĩĩ, rika kuo rĩngĩ. Reke ngwĩre, he mũndũ waigire atĩ ũngĩrũmwo nĩ nyoka wonaga kamũtĩ ũkarũga. Ĩ nĩ ũndũ wa guoya, and that describes matukũ marĩa tũratũra, tondũ andũ aingĩ nĩ hurt, andũ aingĩ nĩ hurt. Relationships, ũkaingĩra na relationship ũkahatwo, you don't want to start again. Ũkambĩrĩria biacara ũkara, ndũrenda. Ũngĩigua mũndũ agĩkwĩra kwĩ ndĩrarutaga wĩra wa matatũ, ndarĩ na matatũ na nĩ ndakĩonire ũrĩa andũ a matatũ monaga. Rĩu niĩ ũngĩũka kũri nĩ ũnjĩre atĩ nyambĩrĩrie wĩra wa matatũ, nĩ twahĩngĩcana nawe, tondũ nĩ ndĩramenya what I went through, na that is what happens. Ndĩraragia na a friend of mine mũthenya ũngĩ, aranjĩra atĩ relationship yake ĩ rĩu ĩhana COVID-19. Ndĩrarigwo rĩu rĩ, COVID-19 ĩra affect andũ makarwara, no ti relationship. Ndĩrakĩrigwo rĩu nayo relationship rĩ yanyitwo atĩa nĩ COVID-19? Aranjĩra ara discover new cases every day, na nĩ araigua so stressed. Kwanda mũthenya ũcio arĩ so down, na akĩnjĩra rĩu rĩ, I was really looking forward gũkĩhika maũndũ maya ma corona mathira. Rĩu ningĩ rĩu rora rĩu ũrĩa maũndũ mahana. Ndĩramwĩra ndũkamake, Ngai nĩ egũkũhe ũngĩ, Ngai nĩ ekwambĩrĩria. Aranjĩra, "Do you know what it means kwambĩrĩria fresh rĩngĩ?" Na reke ngwĩre, that is where most of us are. You have been in this thing, warora time ĩrĩa invested thĩinĩ wa ũndũ, rĩu ningĩ ũgacoka ũkaimagine kwambĩrĩria rĩngĩ. It is so painful, ũkarigwo ũngĩambĩrĩria atĩa. Na ngũririkanaga rĩrĩa Jesu athire agĩkora njama ciara ikĩgeria gũtega thamaki ũtukũ mũgima na gũtirĩ kĩndũ monete. Ngwĩciria maikagia neti, maikia no kĩũra kana nyoka ĩingĩraga neti-inĩ ĩyo, na they are very discouraged. Maigaga sawa, nĩ gũgĩthira ũguo. Kwanja akorire magĩthambia neti ciao nĩgetha mekĩte mainũke. And that is why waria na andũ aingĩ magakwĩra, "Ah, Niĩ ndirenda ũhoro wa kũhika, niĩ ndirenda ũhoro wa kũhikania, ũhoro ũcio nĩ ũhatĩte mũno. No Ngai nĩ ekũnjirikanagia atĩ rĩrĩa Jesũ amakorire in that situation ya discouragement, amerire atĩrĩrĩ, oyai neti, ikiai rĩngĩ, ikiai rĩngĩ. Makarigwo kũrĩa tũranyitaga kĩũra, Mwathani nĩkĩo kũrenda tũikie, o kũrĩa tũranyitĩte nyoka, Mwathani nĩkuo ũrenda tũikie. How do we continue fishing? Na nĩguo kwĩna sharks nyingĩ iratũhat. Jesu akĩmera no Petero akiuga kwanja kiugo kĩngenagia mũno, atio wa tondũ nĩ wauga na nĩwe waiga, nĩ ngũgeria rĩngĩ. Na reke ngwĩre, ngoma nĩ ageragia mũno gũ contest na irathimo cia andũ a Ngai, nĩ ageragia wothe angĩhota nĩgetha contest na irathimo citũ, na rĩu maita maingĩ nĩ akenaga when you give up. The fact that the relationship you are working on did not succeed is not reason enough for you to quit kana uge ndikũgeria rĩngĩ. Na reke ngwĩre, God always comes through for those who don't give up. And I wish no tũgĩe na roho ta ũrĩa warĩ na Petero, uge Mwathani ndĩ mũhehu, yes, no tondũ nĩ waiga no ngũrika kuo rĩngĩ, nĩ ngũrika kuo rĩngĩ. I am hurt, Mwathani, ndaigua ndĩ discouraged, I am about to give up, no tondũ nĩ waiga I will still do it again, no ngũgeria rĩngĩ. Giving up is not an option kũrĩ ciana cia Ngai, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũmateithagia. Maandĩko maigaga atĩ nĩ Ngai ũtũtongoragia, nĩ Ngai ũtuonagia njĩra kũrĩa tũgũkorwo tũkĩgera, nĩ Mwathani ũtũheaga roho wake. Kwanja rĩrĩ twake, nĩngamũhe mũteithia, ndikamũtiga ta ciana cia ngũria. We don't go through life blindly. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũtongoragia, nĩ kũrĩ Ngai ũtuonagia take this, avoid this. Reke ngwĩre, even many times when we make wrong decisions, na ndanaria na andũ aingĩ makoretwo makĩhatwo makanjĩra niĩ ũndũ ũmwe ingiuga itangiuga nĩ atĩ Ngai ndanjĩrire. Ngai nĩ anjĩrire biũ. Ĩĩ, nĩ ndarĩ na sign cia kũnyonia that what I am doing, God is not in it. No rĩu tondũ wendo nĩ ũtumumu rĩ, I decided to go on and today I am hurt. Ndĩrenda kuga atĩ the fact that you are hurt does not mean that you give up. Ngai nĩ arakwĩra give it one more attempt. Ĩra Mwathani, tondũ nĩ wauga nĩ ngũgeria rĩngĩ, Mwathani ndongoria, reke thayũ waku ũtongoragie ngoro yakwa. Ĩ ta ũrĩa mũini ũcio ũraiga, reke itu rĩa ũthingu rĩndongorie rĩrĩa ndaigua hahaca. Mwathani ndeithia ndige kũringaringa mũrango ũrĩa ũhingĩte, ndeithia ndige kũ insist on my own way rĩrĩa ũranjĩra ngere mwena ũyũ. And let me tell you, if you don't give up, na nĩguo Jesu oigire that he who holds on to the end, ũcio nĩwe ũkahonoka na nĩwe ũkona kĩrĩa kĩranĩirio. Ona waga kũ give up, reke ngwĩre, there are still opportunities, na Ngai no egũka, no egũtũteithia. Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo ti Ngai, ti Ngai kwaga gũcokia mahoya maitũ, nĩ atĩ every time Ngai arenda gũtũnengere haja, ngoma akarehe imitations, tũkanjia kũhanyũkia imitations, tũgatiganĩria haja ya Ngai. No tũgĩrwo nĩ kwĩra Ngai tũhe tũhingũre maitho maitũ ũrĩa hingũrire maitho ma Hagari. Mwathani, tũhingũre maitho nĩgetha tuone what is it that you have for us, that it does not have to be our way. Ĩ ũrĩa Jesu oigire, Lord, mũndũ ũcio nĩ ndĩmwendete, but nevertheless not my will but let your will be done. Mwathani, reke wendi waku wĩkĩke. Where have you been hurt na nĩ ũraigua ndũrenda gũcoka rũĩ rĩngĩ, atĩ ũthiĩ ũgatege rĩngĩ? No wĩre Mwathani ta Petero, Mwathani, tondũ nĩ wanjĩra nĩ ngũrika rĩngĩ. Mwathani, ndiĩrĩgĩte gũthiĩ date, no tondũ nĩ wanjĩra, I will try again. I will not give up marriage, I will not give up on my children, I will not give up dating, tondũ nĩ nduĩkĩte hurt. Mwathani, I will give it another time. Na reke ngwĩre, when you don't give up, Ngai nĩ egũgũtongoria na nĩ egũkũhotanĩra. And let me tell you, no ũrĩina rwĩmbo rwa gũtoria nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa ũgũtongoretie. Ngai witũ angĩrogocwo. Reke tũcokerere Nyambura VG tũkĩina rwĩmbo rwitũ mũthenya wa ũmũthĩ, ekũndongoria, nĩ ekũndongoria Mwathani Jesu. Amen. Ngai amũrathime nĩ kwĩrorera. Kariũki Batia, Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa message yaku. John Karogo, nĩ ndakuona, ona Patrick Ngũrũ, Ngai amũrathime na mwĩke wega, aromũtongoria. Ĩ mũtikanaume thutha invitation cia ngoma, na ũhotani wa Ngai ũkoragwo hamwe na inyuĩ. Rwa gĩkuũ ndingĩmaka. Tonye bũrũri wa ũrĩa Ngai atwĩranĩire, no tũkona kĩrĩa eranĩire, eranĩire. Mwathani tongoria, brother. Tongoria dada, tũtongorie tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Tũtongorie, tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Nĩguo twĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩtarĩ nawe. Amen. Ngai arotũtongoria tondũ on our own tũtingĩhota, tũtingĩmenya kana ũyũ nĩ real kana ũyũ nĩ fake. Na nĩguo andũ aingĩ maandĩko maigaga atĩ andũ aingĩ maigaga nĩ ngwendete, but a trustworthy friend no ũngĩona, na no Ngai ũngĩtũtongoria nĩgetha tũhote atũteithie kũmenya the real and the fake. Reke tũhoe twĩre Ngai agĩtũteithie. Nĩ tũragũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũratũra mahinda maritũ kũmenya what is real and what is fake, na andũ aingĩ nĩ matuĩkĩte hurt, makahatwo nĩ relationships, makaingĩra thĩinĩ wa relationship maki-expect kuona wendo na kuona wega wa Ngai, no magatuĩka used, amwe magatuĩka abused, na andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ mena ironda. Andũ makandĩkwo mawĩra makĩrĩrwo maũndũ mega no magatuĩka hurt. Mwathani, andũ makambĩrĩria biacara maki-expect ta maũndũ nĩ mekwagĩra no magathũka. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ me in the valley of decision, maroria, "Do I start again or do I not?" No hoe atĩ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa watwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ Mwathani no ũmateithie kũgĩa na courage ya kũmenya atĩ rĩrĩa tũtongoretie Ngai nĩ ũrĩtũteithagia kũmenya the real and the fake, na nĩ ũtũteithagia kũmenya where we need to pass. We nĩwe ũtũtongoragia, na kiugo gĩaku kĩraiga atĩ Roho waku Mũtheru nĩwe ũtũtongoragia to all the truth. Na nĩ ingĩhoya maũndũ marĩa my brother na my sister arakwĩhokera, atĩ Mwathani ũngĩtuĩka wa kũmũtongoria, muonie njĩra harĩa he nduma, naguo tha ciaku no tigi waku ikorire hamwe nake, na nĩgetha ũhote kũmũhe ũhotani thĩinĩ wa maũndũ marĩa aragũtrustĩra. Tũhoya ũtindani hamwe na ithuĩ mũthenya wĩ wothe, tũgitĩre no tũmenyerere. Tha cia Ngai no tigi waku ithiĩ na mbere gũkorwo irĩ hamwe na ithuĩ. Rathima ciana citũ, rathima our spouses, rathima mawĩra maitũ na biacara citũ, Ngai, naguo wega waku no tigi waku ũthiĩ na mbere kuonekana thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Tũtongorie and we shall never go wrong. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũhoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thengiũ nĩ ũndũ wa kwĩrorera, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa message cianyu. Nĩ ndĩmwendete, nĩ ndĩmũhoyagĩra. Twĩre Mwathani atũtongorie, ona angĩkorwo nĩ kaũndũ simple, hoya ĩra Mwathani, "On my own I cannot, Mwathani ndongoria." Nĩ ũkuona ũtongoria wake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tindia thayũ, asante sana.